Mũgwanja mũrori wa Kameme TV harĩ tarĩki ithatũ nĩ aramithi ya kiumia. Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ ũthiĩte na mbere na gũkwagĩrĩra, na niĩ ndoka ngũmenyithie ũrĩa bũrũri ũikaire nginyagia ithaa rĩrĩ nĩ amwandĩki aitũ marĩ kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ngũgũceria thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ica rĩtarĩ kũraya, no rĩu njĩtĩkĩria tũingĩre riboti-inĩ ĩyo ĩgiĩ ũthuthuria wa postmortem mwĩrĩ-inĩ wa Boniface Kariuki ũrĩa warathirwo nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ Nairobi. Nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ wa bamĩrĩ ĩno thutha wa mĩhang'o ĩno gũtĩra mũthenya wa ira. Na rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wangũi wa Mũirũrĩ ũrĩa ũrĩ cemba thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, na Wangũi angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tũmenyithie hihi nĩ marĩkũ tũmenyete nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ ũthuthuria-inĩ ũyũ. Wangũi angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra hihi nĩ atĩa tũĩ kumana na ũthuthuria ũyũ? Ngatho cia mwanya na toguo wagĩkorwo ũgĩgĩtarĩria tũrĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta mwena wa mocarĩ, na nĩ kũrĩa bamĩrĩ ya Boniface Mwangi Kariuki ĩgĩkinyĩtie na magĩkinyire kĩroko kĩa ũmũthĩ kuona nĩguo ũthuthuria wa mwĩrĩ wake ũragĩtabanio, ũthuthuria wa postmortem, na nĩ ũndũ ũragĩbatie gũgĩkorwo ũgĩkĩhanĩka mũthenya wa ira, no ũragĩkorwo ũgĩtĩrio nĩ ũndũ wa ngucanio iria irakĩrĩ ho gatagatĩ ga thibitarĩ, ona thengi wa gũgĩkorwo pathologist kana ndagĩtarĩ wa bamĩrĩ nĩ aragĩkinyĩtie, no ũndũ ũyũ kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũkĩambĩrĩirie, ona gũtuĩka wambĩrĩirie ũcereirwo, na oho bamĩrĩ ona thutha wa gũgĩkorwo ũthuthuria ndũkĩrĩ ũrarĩka nĩguo twetereire ũkĩrĩke nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra riboti ya postmortem. Bamĩrĩ no ĩgũgĩtanyĩtwo gũgĩkorwo ĩgĩgĩkinyia igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa cira wa Boniface kana wa kũragwo kwa Boniface ũragĩthiĩ na mbere, ona gũtuĩka cira ũcio naguo ũgũgĩbatie gũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 4 kana thaa 5, no nginyagia rĩu ndũkĩrĩ ũrambĩrĩria. Na hihi no nyende tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na memba ũmwe wa bamĩrĩ hihi atũmenyithie nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ hihi maragĩthiĩ na mbere, kana ũthuthuria wa postmortem hihi ũkinyĩtie ha, na tũgũgĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra riboti mathaa marĩkũ, na oho hihi cira wa igoti-inĩ hihi ũgũgĩkorwo ũgĩtanywo kana ũgĩtanyĩtwo gũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria thaa cigana. Mwangi kuhĩrĩria hihi ũtũmenyithie postmortem ona gũtuĩka nĩ kĩambĩrĩirie ĩcereirwo hihi gũkinyĩria rĩu gũkinyĩte ha, na tũragĩtanya hihi ĩgĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra mathaa marĩkũ? Nĩ wega, nĩma nĩtũkinyire haha mathaa ma thaa 2:30 ta bamĩrĩ nĩgetha postmortem ya mwana witũ Boniface ĩkwo, na ndagĩtarĩ witũ nĩ akinyire thaa 3 cia rũcinĩ, no yakinya thaa 4:30 nĩguo aipo makinyire, tondũ no tũgetereire, na no hĩndĩ manjirie postmortem thaa 4:30 na matirĩ mararĩkia. Ona ithuĩ tũtingĩra andũ atĩ ĩkũrĩka thaa cigana, ũkũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa gwĩka. Eka na ihenya nĩ wega, no magũtũtirikana mũno tondũ mera andũ matikambe gũthiĩ meterere. Hihi nĩ mandagĩtarĩ maigana kana nĩ mandagĩtarĩ maigana hihi maragĩtongoria ũthuthuria ũyũ wa mwĩrĩ wa Boniface? Ithuĩ twarĩkia kuona mwĩrĩ na twamera nĩguo ũyũ rĩ, tuma na ndagĩtarĩ witũ na ndagĩtarĩ wa thirikari, koguo mauma cierĩ. Thirikari magũkĩoya angĩ, no arĩa tuma nao hau tũkĩonania mwĩrĩ mauma cierĩ. Na hihi nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩmenyithio cira naguo ũgũgĩbatie gũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 4 kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani, na nginyagia rĩu cira ndũrĩ ũrambĩrĩria. Hihi mũragĩtanya naguo cira ũgũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria thaa cigana, na hihi kana riboti ĩrĩa twetereire ya postmortem nayo kana nĩ mũgũgĩkorwo mũgĩkinyia nayo igoti-inĩ? Tũgayanire ngurubu igĩrĩ, he ngurubu ĩmwe ĩthire kũrĩa igoti-inĩ na ithuĩ twatigwo gũkũ, no tũrakĩaria nao matwĩra matirĩ thaa 5:30 wakiri wao nĩ wakiri wa mwĩkũĩrwo nĩ ehoire igoti auga aheo ithaa rĩngĩ rĩmwe, koguo nĩ kuonania thaa 6:30, no nginya ithaa rĩrĩ matirĩ maranjia, tũtirĩ makũrĩkia thaa cigana nao. Ngatho cia mwanya. Na ũguo nĩguo maũndũ magĩikaire, na gũkĩona atĩ Boniface nĩ agĩkorirwo agĩkua gũkĩrũmĩrĩra nguraro cia rithathi iria akĩrĩ nacio mũtwe-inĩ wake. Cira ũyũ ũkĩhana ta ũgũkĩoya mwerekero ũngĩ na ũkorwo nĩ cira wĩgiĩ njũragano, na mau nĩmo tũkĩrĩ namo, no twagĩkinya gũkĩamũkĩra riboti ya postmortem no tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmenyithia mwĩroreri witũ ũrĩa maũndũ magĩikaire. Ngũcokerie Mwaro studio.
Ngatho Wangui wa Muiruri kuma mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kenyatta kũrĩa mĩhang'o ya postmortem ya gũthuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Boniface Kariuki. Ririkana Boniface Kariuki nĩ tuonire andagia maski agĩcoka gwĩkĩrathwo nĩ abitha wa borithi mũthenya barigici-inĩ cira ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrũmanĩrĩra naguo ona mwena wa igoti mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. No reke tũgũkĩre ũteti. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mambĩrĩirie icera rĩao mwena wa Western kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa magũkorwo magĩtuĩkania matũra matiganĩte. Atongoria nĩ moete mweke ũyũ gũkomithia President William Ruto na thirikari yake kumana na ikuũ iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano o ũndũ ũmwe na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate. Sisi kama jamii ya Western lazima tutembee pamoja. Hakutakuwa na nafasi tena ya watu kutoka kule nje na kutugawanya sisi, ili sauti yetu ambayo ni kubwa kama jamii namba 2 katika taifa la Kenya tukue hatuna uwezo ama usemi wote katika masuala ya kitaifa. Najua kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakumba sehemu hii, na haya masuala pia yanaathiri sehemu zingine za taifa la Kenya. So masuala ambayo tutaongea hapa upande wa magharibi ni ile tu maswali pia ambayo Wakenya wengine changamoto ambazo wanapitia, ikiwemo mauaji ya vijana ambao wanajaribu express, mambo ya abductions and disappearances, mambo ya uuzaji wa state listed companies. Quite a number out of the 18 or so who were shot and killed on the 25th of June. From the Western region alone, we will be burying, beginning this Saturday, about 6 young men who went out on 25th of June to commemorate their fallen comrades who died a year ago. And instead of being allowed to commemorate, they were met with brutal force by our police, tear gas, bullets, and we will be burying them beginning this weekend. Akisikia one term wanapata na sijui tumbo baridi aina gani. Na sisi hapa timu hii ni team one term. Hawa jamaa waende. Hii ni one term team, hatuna mambo mengine. Yule ambaye atabeba bendera kwa niaba yetu sisi zote tutaungana. And that is not the issue. We actually going to demonstrate you can have a team. And it is whoever is going to carry that bendera yako na uzungumza will be the first among equals. And that is it. We are all equals, and we'll do the best we can. Government has the wherewithal, the capacity, the infrastructure to do what they need to do. Cabinet ministers cannot make allegations. They have the instruments to act. Where were you when people were sponsoring the Gen Zs? Why didn't you arrest them when they were doing it? Because how can you come out and tell people, oh, who is sponsoring? I don't know who is paying who. Why didn't you intercept the payment to start with? Because as government, these are things you do. You intercept the payment, you go, you collect this money, you have the evidence, you go and arrest these people. You see, this excuse making is what us we are not about in the opposition. How do people who are not armed attack a police station with armed policemen and burn it and go away, and then you are looking for them? Where were the policemen who normally guard that police station? Ideally, in any police station at any one time, there are some inmates. Who released them? Did these so-called attackers come with the keys to the cells, release the inmates, and then burn the police station? No, this is a circus. And I think Kipchumba Murkomen and others should spend time at the Kenya National Theatre. You know, this is a theatre of the absurd. Acio yo nĩ mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩkĩambĩrĩria icera rĩayo mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri. Tũgũkĩre ũteti ũngĩ kũrĩa atongoria kuma kaunti ya Murang'a manyitĩte mbaru watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris wa kũramata mĩrũrũngano. No na kũrĩ o ũguo ambunge aya matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangĩ Peter Kĩhũngi maugĩte watho ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo wega kuona ona gatiba nĩ heanĩte wĩyathi wa andũ gũtabania mĩrũrũngano. Do not infringe the right of other Kenyans. We support peaceful demonstration, we support order, but we will not allow hooliganism in the streets. I wish we are talking about demonstration whereby in the evening traders and business people count more profits because the protestants were their customers. But we cannot be having demonstration and in the evening people are counting losses. Kuna watu pale Nairobi
their lives will never be the same again. They were innocent, lakini goons infiltrated the maandamano, wakaenda wakaharibu. Wacha tukue na maneno ya demonstration ikiwa structured in a way tunajua ni akina nani responsible, ndio wale ambao biashara zao zitaharibiwa watakuja kukompensetiwa, na wenye walikuwa na hiyo maandamano, wenye wameachilia vijana au wengine ambao wako ndani ya maandamano waende waharibu biashara ya wale wengine, au kuna mtu ambaye ameumia injuries, au kuna wengine ambao wameaga. Ikiwa hivyo wenye muko na maandamano ni nyinyi mutabeba hiyo mzigo, basi either tutakuwa na maandamano ambao iko na watu wachache ambao unajua utaweza fuatilia, au mambo si kali sana, basi mtatumia ofisi na bado musikike. Shida sana ya maandamano ya Nairobi ni hali ya waizi ama wakora ama wahuni kuingilia hali ile ya maandamano. Kwa hivyo ni jukumu tena ya ule mtu anapanga maandamano akuwe bado hata yeye ana take responsibility kwa mambo ambayo itafanyika, kwa sababu kuiachilia tu, yani unafanya whatever you want, you don't care. I think there needs to be some control. Tugoikara ho ithimini icio cia uteti kuria mubunge wa Nyandarua na Faith Gitau murunawe wa Kinangofu kwenya thuku hamwe na gikundi kia aikari ni manyororetie mĩario ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua kumana na mĩario iria eriga kwaria hindi ya igongona ria mathiko mwena wa Njabine agikuruhania atongoria ya na njama ya guthugunda na kubanga uthukangia wa indo uria wahanikire mwena wa Olkarau ĩrĩa ya mirũrũngano ya andũ ethĩ ĩrĩa yamaugĩte mĩario ya Gachagua ni ya kumahorithania na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyandarua. Mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua arĩ mathiko-inĩ ma MCA Bethi Wahĩto mwena wa Kinangofu kũrĩa Gachagua kuruhaniria atongoria ya na njama ya gũbanga ũthũkangia wa indo cia thirikari mwena wa Olkalau. Rĩu mĩario ĩno ĩroneka gũtumũra marakara maingĩ kuma kũrĩ atongoria ya hamwe na gĩkundi kĩa mũingĩ kũrĩa makũmithĩtie ũteti wa njũkanĩrĩro na gũcambania. Nĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo kĩnene athuri arĩa twĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nyandarua nĩ itũ na gũtirĩ hĩndĩ tũgathama Nyandarua. Nĩ tũthurĩte atongoria aingĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthuraga atongoria aingĩ. Tũtikwĩrwo nĩ mũndũ mũtongoria twĩgwĩthurĩra tondũ nĩ tũmoĩ na nituonete wĩra ũrĩa marutĩte. Aikari a Kinangofu mokereire mĩario ya Gachagua ũrĩa warongoreirie mũmbunge wao kwenya thuku makimenereria ũteti wa gũtuhũka mĩario nĩguo kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti na kũhũra atongoria arĩa mataramũnyita mbaru. Ithuĩ kwenya witũ tũkĩmũthura hĩndĩ ĩrĩa twamũthurire, Kinangofu ĩno yarĩ bara ĩmwe yatuĩkanĩtie kuma flyover yekĩrĩtwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ĩgathecwo kũrĩa Karau. Na tutire tuona maendeleo ta maria tuonete ni tondu umuthi uyu ukiuma haha ugithi Naivasha bareo ni ndeku, ukiuma Kirima ugithi Ndunyu Njeru bareo ni ndeku. Riu barabara iria cirakwo cia rami ni ta kilomita 200 tondu twina barabara ya Ndunyu Njeru. Aikari aya maugite matigwĩtĩkĩra rĩngĩ kuona atongoria arĩa methurĩire magĩtũngio kĩnyararo makĩongerera na kuga hĩndĩ ya gĩthurano makagereka kabiro atongoria kũringana na wĩra ũrĩa mamarutĩire. Wetanaga mĩcemanio yaku, ũgetanaga mĩcemanio yaku ũgaikara na andũ aku. Ona acio ũrarehe acio maingĩra kĩama-inĩ gĩaku ti kuroka marutĩra mũhuko, maroka Nyandarua moke matũhoe kura. Ũguo angĩkorwo mĩtugo ya ũtondete ona ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ na DCP mĩtugo nĩyo riganĩrwo mũno na ũreke tũrutĩrwo wĩra nĩ thirikari ya William Samoei. Mũmbunge Faith Gitau anyũrũrĩtie mĩario ya Gachagua na thuriti yake akiuga ũteti wa irumi na gũthũkanĩria marĩtwa ndũrĩ na kĩguni oro gĩothe. Thũ citũ citirakena atĩ Nyandarua nĩ tũreheria mĩnyororo ĩrĩa yothe tũrĩte ĩtũnyitĩte. Na nĩ tũrauga nĩ tũgũthiĩ, tũtirenda kuohwo, tũtirenda kwĩrwo, ithuĩ twaciarĩirwo Nyandarua na nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa kĩratũrĩa na nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna ma Nyandarua. Mũki ũtarĩ kura gũkũ ndegũka gũtwatha na tũtikũmũhũrĩra rĩngĩ.
Akiaria ari mwena wa Ndũndũri hindi ya kigomano gĩa gũtara arume, Faith augĩte matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ ũndũ wa kwaga kuma thutha Mwahũ wa Gachagua, akiuga muoroto wake nĩ kũgacĩrithia ũtũũro wa aikari a Nyandarua. Nĩ nyonete trend ĩrĩa ĩkuo, nĩ twambĩtie ithuĩ kwĩyagĩra kĩene ithuĩ enyewe, na mũthuri ekwĩyagĩra kĩene we mwenyewe, nĩaga mwĩhoko na ona family yake nĩamĩagĩra ona wendo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na akĩinũka hwaĩ-inĩ mbere kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Ikamba nĩ mokĩrĩire na njĩra nene rĩendekithia rĩrĩa rĩtwarĩtwo mbunge-inĩ rĩa gwĩkĩrĩra mĩhĩnga wĩyathi wa mũingĩ kũrũrũngana rĩrĩa ũretha kĩhoto, makiuga mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana magĩrĩirwo gũthikĩrĩrio nĩguo gwetha kĩhonia, no ĩndĩ ti gwĩkĩrĩra mĩhĩnga. Rĩtana rĩrĩikĩtio rĩrĩa kĩama kĩa National Liberal Party NLP gĩgũcemanĩtie na kanjũ ya athuri aya Nairobi kũrĩa makinyanĩirie bata wa kũgĩa na ũrũmwe wa gema. Mendekithia ma gũcenjia watho wa mĩrũrũngano marĩa matwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris, no mathiĩte na mbere gũtungio ũregani mũnene nĩ ikundi tiganĩte iria irauga gwĩkĩra mĩhĩnga rĩrĩa kũrarũrũnganwo ti kĩhoto. Gũtirĩ mũndũ ũtendete freedom. Nĩ mahĩtia mũno atĩ ũmũthĩ weciria tondũ nĩ kuorio andũ nĩ moria haki yao, mbunge ĩgathiĩ gwĩciria ũrĩa andũ acio mangĩgirio mathiage gwĩkia haki yao. Mĩrũrũngano nĩ tuonete ciana icio na imwe iroka tu na thimũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marathiĩ nakĩo. Vijana lazima sauti yao isikike ndio hii Kenya iendelee mbele. Kwa hivyo wale wanaleta huo mswada ni maadui wakubwa wa hii nchi. Lazima wa vijana wasikizwe. Kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na Ikamba makiuga watho wa mĩrũrũngano gũcenjio ti kĩhoto, kũrĩa matarĩirie nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kuona ambunge makĩrehe mĩhĩnga handũ ha gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana nĩguo makaya mao mathikĩrĩrio. Freedom of expression. Let the young people talk. Listen to them. The president must find more channels. Lazima president atafute njia nyingi zaidi ambao atawasikiza hao vijana ndio watoke kwa barabara. Matongoretio nĩ wa cira wa Kĩago moete mweke ũyũ na gũkũmithia njũragano cia mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na kũnyitwo mĩgwate. No tũkaigua ũru mũno ta athuri tuonete ciana citũ ikĩũragwo nĩ ũndũ wa gwetha ũrĩa cingĩetha methe ũtongoria mwega, na bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega ona hanini. Ũguo nĩ twenda kuuga. Koguo thirikari no mwaka yoya ikinya rutie kuigua ana twatũkĩra kĩroko nĩ ciana iraka. Matarĩirie ũũ hĩndĩ ya mũcemanio na kĩama kĩa NLP kũrĩa matarĩirie bata wa gema kũgĩa na ũrũmwe nĩguo magakorwo na uge mũnene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro. Nao maabitha borithi nĩ mahinyĩrĩirio kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩria rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani nĩguo gwĩthemana na ikuũ iria irakuruhania maabitha ũgitĩri. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ thutha wa kwaranĩria na famĩlĩ ya Brian Maina ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku, akiuga maabitha borithi magĩrĩire kũng'ethanĩra na mĩkora no ti mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩ famĩlĩ ya Brian Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na ũrĩa wakuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kweretia kĩhoto gĩake, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ maabitha borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Thutha wa kwaranĩria na famĩlĩ ĩno, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z marĩ na kĩhoto gĩgatiba kũrũrũngana na kaingĩ makoretwo magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ tiga ũkoretwo ũkĩingĩrwo nĩ andũ marĩ na matanya moru. Na tũtigetĩkĩrie mĩkora ĩgoka ĩgatũingĩrĩra gatagatĩ ĩkambĩrĩria kũruti nĩ ũndũ Gen Z magĩka maandamano mao
matikoragwo makĩiya, makoragwo manyitĩte thimũ na maĩ kana ngacibũ kana vendera na moko mao. No gũgĩkinya kavinda gatarĩ kũnene gũgoka gũkĩingĩra mĩkora igoka take over ona ikamenya thimũ cia. Gĩtarĩ augĩte maabitha borithi matiagĩrĩire kũhũthĩra hinya makĩria kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ aya kuona amwe makoretwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao na gũtigaciaria ona kĩrĩro. Na twaria ũhoro wa makinya kwa borithi kũrona andũ no thoko, kũrona andũ mena mĩtugo mĩũru, kũrona andũ mareciria ũru, kũrĩ andũ mauma kinya college matarĩ maikia rithathi, matarĩ magena chance ya kũvũrana na andũ. Ngauga atĩrĩrĩ, borithi akorwo mũndũ ti violent mũno maũndũ-inĩ ma maandamano rĩ, ndĩngĩmũria na gĩtĩo atĩrĩrĩ, afadhali tũmoe. Ihinda rĩu nĩorĩtie thirikari kweheria bill ciothe mathibitarĩ-inĩ cia arĩa makuruhanĩire mĩrũrũngano-inĩ. Badala ya kũvũra kĩongo kana ona afadhali tugage nĩ munĩku kũgũrũ ona akorwo ti kwarĩ kaũndũ kega, badala ya kũgũna mũndũ kĩongo nĩ ũndũ ona mũndũ angĩ agũkua rĩngĩ no athiĩ ũiguage nĩ agũrũkire kana agĩire na disability ĩngĩ nĩ ũndũ twĩkinya ta gũkũ matũ-inĩ tũmathiga tũrĩa tũbarancaga mũndũ angĩgũtha mũno ndangĩgakorwo akĩrũgama rĩngĩ. Koguo ndĩmũũria nĩ inyuĩ magĩka ma protest tigananga muonete maica manyu me in danger, tafadhali tũmoyo ta ciana, nĩ ciana citũ. Brian Maina akahurũkio mũthĩ wa rũciũ, famĩlĩ yake ĩkĩrĩra thirikari kũmahe kĩhoto kĩa mwana wao. Na pole sana kwĩ famĩlĩ ya Brayo na nĩnjũĩ maikaraga na kũrĩa Embakasi, marikaraga kũrĩa Embakasi na nĩ ararũgamagĩrĩra biacara ya anko yake. Koguo nyũmĩrĩria ya anko yake ndĩmwĩra no guka wake nĩ ararũgamagĩrĩra biacara ya guka wake. Koguo njĩre guka wake no ekumone mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ Ngai araugĩte-inĩ na kinya twana tũu twatigwo twa Brian nĩ njiguire ena twana ona tuo nĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩmenyererwo nĩketha tũtikae kũria baba wao athire kũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie kuma kaunti ya Kirinyaga. Tũgĩthiĩ na mbere aikari a itũra rĩa Gaitheko gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu mathingatĩtwo gũtiganĩria mũtugo wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia makĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo kũhota kũgunĩka na tabarĩra cia thirikari iratwarithio na mbere mwena ũcio kuona aruti wĩra aingĩ makoretwo makĩrutwo matũra-inĩ mangĩ. Kiambu tũhũngagĩrwo nĩ njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ aikari a itũra rĩa Gaitheko hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya kĩa aikari gĩa kwarĩrĩria gũcenjia na kũgacĩrithia itũra rĩu nĩguo kũgĩa na ũthio mwerũ. No nĩ ndĩrakena mũno tondũ rĩrĩa tũrokire gĩikaro kĩu gĩkĩrehe hamwe andũ marĩ gatũ kuma mwena ũcio na aikari aku othe muoroto arĩ gũcaria wagĩrĩru na makĩria kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ a mwena ũcio. Rĩu haha mwena wa Ũhiũ na nĩ gũka na nĩ kwandĩka andũ aingĩ na tondũ amwe nĩ kumutha matimenyaga kũrĩa mena kĩhoto ĩrĩa tũroiga komiti ĩrĩa ĩgũthondekwo ona inyuĩ mũkorwo mwĩna andũ erĩ atatũ nĩgetha ciana citũ nĩguo iroiga manyuage njohi nĩ mareka ũru arĩa maranyua ũguo mũno. Amwe a arĩa maranyita itemi harĩ mũbango ũcio nĩ ũrĩa warĩ mĩa wa Nairobi Dick Waweru wa Kiriburu Macua gatagatĩ kangĩ. Koguo twĩna komiti ya ku-identify ciana icio tũkanaja na gagatwĩrire twathi tuona ciana ciena talent tukamatuma kwa America na Europe akamenya kũrĩa gĩkũ market talent icio ithuĩ no kũmũthaitha tondũ mũndũ tutinoka kwaria nĩ tũrenda komiti ya andũ itũra rĩrĩ tũnyitane tũhote gũteithia itũra rĩrĩ na MCA witũ nĩ one of the members na nĩ tũramũria tũrendaga kwehane marking scheme ũrĩa tũkũmĩthakaria gũkũ. Imwe cia tabarĩra iria ciambĩrĩirie mwena ũcio nĩ waki wa Agriculture Aggregation Center thĩinĩ wa mũgũnda wa monanio wa ũrĩmi wa Waruhiũ kũrĩa aikari mabatiĩ kũgunĩka ĩmwe kwa ĩmwe na tabarĩra ĩyo. Kĩganda kĩrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩnene andũ agakorwo mũkĩgaya kuma gwĩ thirikari tiga Agriculture Aggregation Park ĩrĩa Kiambu ng'ima no nyuĩ mwĩna kĩganda kĩa milioni 500 ndiũ kana nĩ mũramenya inũĩ by the way nĩ ndĩramenya mũtiũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrakohana nĩ kĩa milioni 100. Kĩganda kĩrĩa nĩkĩo the only aggregation park in Kiambu County ya thirikari. Mũrata ũkoguo harĩa nĩho ngũkũ cirĩ park ngũkũ ĩgathĩnjwo ĩgekĩrwo iratathi ĩgaikio ngari ĩgatwarwo airport ĩgathiĩ Dubai. Waki wa center ĩyo ningĩ
nĩ ũtanyĩtwo kũrehe mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na wonjoria, kuona itanya inene rĩayo nĩ kũhotithia arĩmi kuongerera hinya wa magetha mao, nĩyo value addition, mbere ya gũkinyio thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa bũrũri. Tondũ ĩrendekana Kiambu ĩkoragwo ĩ level 5, Gĩthũngũri level 4. Rĩu MCA aratwĩraga Promaiko ĩngĩthiĩ ĩnene hiyo ĩtuĩke level 4, gũkũ no ĩtuĩke level 3, koguo tũrenda gwaka kĩndũ kĩnene. Tiga thibitarĩ o ũguo, Ngai angĩtũteithia, tũnyitane na county government, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa. Mwena-inĩ wao aikari nĩ mahĩmbĩirie ikinya rĩu, gũkũ makiuga nĩ meharĩirie gũtiganĩria mĩtugo mĩhetũke nĩ mahinda nĩguo kũgunĩka makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũguo ko nĩ ũkwenda gũtũninĩra njohi ithuĩ gĩathiĩ kũ? Gũkũ gũtirĩ mwana kwendagia njohi kana mũtumia yumaga kwene. Ta rĩu arona haha-rĩ, ũngĩmwonia kũra manyuire gũkũ gũtirĩ njohi. Na ndĩroiga ũguo ndĩ mũthee wa mũtaa. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ ngatho Njaũ wa Kĩnuthia, na rĩu twambe twĩkĩrie, no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Urerorera Kameme TV. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa.